Farafara ya guthie kou neo Garissa Thika Highway riu ni ratuo dual carriage riu ni mahingurite Dhahabu Plains Matu Phase 3 iria iri o ndagika 5 tu kuma Matu Town. 8th acre urenderio na offer price ya 350,000 wagura cash no agura na installments ukariha 400,000 hari uraigirira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 10 no ucerere wabici ciao Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika kana hure thimu namba 0716 55 6644. Nufaika na Dhahabu leo. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Looking for a safe, fun and educative destination for your kids? Waldo? K24 Plus has amazing kids channels that you can trust with your kids. Hours of drama, passion and intrigues with the telenovela, series and movie offerings that will stir your emotions. Super Monthly Deals is the destination for an amazing entertainment experience for the whole family with 6 live channels like Nickelodeon, Akili Channel, Z1, Z Bollywood, Star Life, Nina TV and over 40 movies and series all month for only 40 bob. Are you joking with me right now? To experience the data package, dial *544*20# on your Safaricom line. Maisha ni super na K24 Plus. Mataro mawojoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Kuojorithia kana kugura migunda na real estate nio njira njega, njira huthu na ngitire ya guthondeka utonga. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa tupike sifted maize meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane.
gĩtũma kũgĩe na thĩna kĩoneki gĩatũma mĩrori aratana andũ aitũ kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu kĩamenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri kĩanũthemera gũkĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo kĩanũthemera gũkĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũthĩrie Sina maire mbele yakwa Kĩroto gĩthĩna nĩgĩatũmire Jusufu amendwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri kĩanũthemera gũkĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo kĩanũthemera gũkĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũthĩrie Atomire Jusufu amendwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri kĩanũthemera gũkĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo kĩanũthemera gũkĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũthĩrie Noigua mũruga Kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũthĩrie kĩoneki wĩna kĩo nĩ ta mũtumia nanda mũtumia nanda ngoragwo erĩrĩire Kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu amendwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri kĩanũthemera gũkĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo kĩanũthemera gũkĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũthĩrie Wĩru nĩ gĩthima gĩtherũkaga kũrĩ andũ magĩtherũkaga kũrĩa andũ kĩmae kĩonekio mũndio maĩ ma ũiru Kĩroto gĩthĩna gĩatũmire Jusufu amendwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri kĩanũthemera gũkĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo kĩanũthemera gũkĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũthĩrie Sina maire mbele yakwa Kĩroto gĩthĩna nĩgĩatũmire Jusufu amendwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri
Wewe. Ele.
Isaya Ndongo kuma kuria Banana rajira kigo kiu nikiega muno Martin wa Janet na ndirekanĩria na ndungata yange gwitũ Pastor Kiongo o rĩrĩa ĩrĩrĩkia. Thank you Pastor Isaya kuma kũrĩa Banana. Mũndũ gwĩtwo Grace ndĩrakona wĩ kũrĩa Mambatha njĩra kũu guothe no kĩgoco. Asante sana. Ona warĩno nĩ ngũmuonete mĩtambo-inĩ na kũrĩa mwena wa Facebook Ameme TV Kenya na page ya Martin wa Janet kũu guothe no kwaria mararia ũrĩa ndereti njega ya kiugo kĩa Ngai. Asante sana. Ona mũthuri kana mũini twendete Tony MC Rajira Martin wa Janet nginya ndĩkoma. Mundu wetwo Ngaroya Junior kohana atia my brother wetwo Ngaroya Junior rajira wapindulu ni wega kara hau mundu wa Ngai. Mundu wetwo Joe Modia ugakejera tuko live ke kigoco kiagirite muno Martin na ugakejera Pastor Kiongo ekuo muno Rafaro wa Green Sport na kupenda sana my brother. Thank you manager wako ya Green Sport o hare Kamakis ugakejera Kamakis yothe ici mekeigwo kigoco. Thank you ko ginya manager ucio amekeire kigoco gatari undu wa bata muno. Sadi wanyagora njira ndugato ya Ngai ni ndathimite muno no gakijira tuko tune sana kura Naivasha ugakijira kigoco kiagirite muno. Asante sana Kefa Kinyozi wa pa ugakijira tuko tune sana my brother goko Banana tutie koma ginya ndugato ya Ngai irerekiriria haya mundu witho Samitos Motos kwana ate my brother ugakijira andu othe akore gwitwo kore bypass guothe ona kore guothe kore mwendagiria ngari kore Kiambu Road maikare me mitambo-ini. Asante sana weteithie yothe mitambo-ini message ni nyingi muno kuri andu amaragitwirorera mathaa maya ma hwaini kana mathaa maya ma utuko gatagati. Thank you gero murathima na mwike maundu mega. Ona family ya my producer egwetwo Karanja kana John manajira me mitambo-ini muno kuri gugwitwo witagwo ku Gatuya we kule Gatuya gwakijira Mr. and Mrs. Jogu wako mitamboni sana mekorea wakiwa Nakuru Ngata me mitamboni muno. Thank you family one ya kinyirio geithini mundu gwitwo my director ogwitwo Karanja John ne mitamboni muno. Thank you ucio no rani direct haha no rajira gwiko mena my producer hau uguo kairo murathima inyuothe ona muini twendete muno wetagwo Karanja wa Jeni na no brother ya Kawa Jeni na no brother ya Kajeni na no brother wow all the mitambo gakijira Pastor Kiongo mitambo gakijira mukotuni sana na mamake John tukotuni sana mitamboni na mukajira ginya tulirikia uhoro uraheana Pastor Kiongo aldo matingi kikira gukoma. Thank you mundu to Pastor Samuel kuma kuria Tasia arajira Martin wa Janet tucokerere na mbeo ya kana kau karwaru haya ni gwira my director hari ari please my director hari ari ogerie biu uhariririe tucokere tukanamba kau ni tondu wa acio maretia ndona ginya mwena wakwa wa Facebook ni andu mekugaga tukutupin namba ya kairetu kau uguo noguo tugwika to twi haha tukahunjia kiugo kia Ngai na tugateithia andu arĩa me muoyo tondu andu arĩa me muoyo ni abata muno. Ngurire ni mwiritu ucio ndi moe ndi ndamuona ona family ndi ndamiona na riu ndirerire producer ndiramwira video ndona thiini wa mohoro-ini ma Kameme TV ona ni ngenda gwikira hau uguo nigetha arataria me ngoro ya guteithia aria maiguaga ati mundu wi muoyo guteithia ni kindu kia bata. Mwiritu ena miaka 20 something na noigua atwaritwo India agacoka guku riu akometio haria KU na ndari ona ki mbeca ciothe ni mahuthirite no mwathani ukiuta ciringi ciaku 1,000 2,000 kana 1,000 kana ukio kuruta ukiraga mwathani gwakwa ciana ici mbeca ndarutira mwana wakwa kigongona giki ndakanarware ndarutira mbeca ci mwana wakwa ndakanakinye haha ndarutira mwiritu wakwa ndakanakinye haha uguo ni gwenda my producer tu ndaguthaitha ndakwenyihiria my director cokera video ndagika 1-2 nigetha Pastor Kiongo akorwo arike kunye tumai tugicokereria tuthi na kuigo kia Ngai ni tondu muteithio wa muthini gatakire Ngai agwatagia gwatie family ino na we rucio Ngai ni agakuririkana family yake goco reke ituike wega nake Ngai witu ni agaturirikana. My director teko uguo tucokererie. Teresia Jerry mwiritu wa ukuru wa miaka 21 kuma Githuraigia 44 county ya Nairobi na ukimurora githithi giake no gikeno na ndungiciriria kana ari na thina wothe.
Jerry niwe muiritu wa mbere hari ciana ithatu na ndari na thina kuma guciarwo gwake, no thina wake wambiriirie ari kirathi gia form 3 riria ambiriirie guturagwo ni mugongo. Na hari ihinda ria miaka iri nginya riria arikire kirathi gia form 4, Jerry atũire anyuaga ndawa cia arthritis na guthecwo cindano cia ruo kaingi, no undu wa kumakania weti arthritis ari nayo, no ni wimbo kana tumor ya munyiginyigi iria yamenyekanire aumite thukuru kuria acokire guthinjwo, no ndiarutirwo yothe ta uria nyina Patricia Ndinika atariria. Ndagitari ni atwirire kuringana na uria growth yo hari enyitite ni nyitite nerves na imwe ni sensitive, agitwira we ekuruta iria kurutika tondu ndangenda oje. Thutha wa mwaka umwe kuma Jerry arigitwo na akihana ta hona, wimbo uyu ni wacokire ringi na niguo ndagitari wao amatarire mathie bururi-ini wa India niguo wimbo ucio uria wakurite na ukahutia mukiha urutwo utekuhutia mikiha iyo ingi iria itari na thina, na mbeca iria mabataragwo ciari ciringi mirioni 3.5, no mbeca iria mahotire kuona no ciringi mirioni 1.2. Ithe wa Jerry, Michael Muriuki Mwangi, agitariria thabari yao ya urigiti bururi-ini wa India kuria mathiete mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu, na Jerry agithinjwo na akirutwo tiuma yothe. Kama ni kumpeleka mali msalani, na mbeba na mpeleka msalani. Kuoshwa lazima aoshwe. Ni painful. Najua msichana mkubwa, msichana mtu wa miaka 20 kionekana na baba yako. Hakuna otherwise, lazima ningefanya hivyo. Hata yeye huwa anashukuru sana tulienda naye kwa sababu alikuwa anasema haoni kama angetoboa bila mimi. Ihinda ria mieri iri, Muriuki ari na mwihoko ati nimekuona mbeca icio ingi ciringi mirioni 2.7 niguo mwari arikie kurigitwo, no mbeca ciaga makiona macoke mucii. Mimi kwanza ilikuwa ni kumencourage, kumpatia hope, kumpatia moyo, kumwambia Jerry one day utatoka kwa kitanda. Kuona ithe wa Jerry ari mutari wa mathabu, weri warutaga wira mahinda kwa mahinda haria woneka, mutumia wake akiuga onake ni orirwo ni wira. Ukombete maroni tutari twahota kuriha, ni twendete indo nyingi ona cia goro. Family no yugite andu ao na arata ni mamateithiririe haria mangihota, na riu marakaira andu othe a wendi mwega kumateithiriria gwetha ciringi mirioni 2.7 iria irabatarania niguo mwana wa warikie kurigitwo. Wiroreri wothe ukunyona munjiguire tha mutuike kirathimo kuri nie na kuri we, na nitugukena na tugathiririe Ngai. Kwa ihinda riri Jerry akomete thibitari-ini imwe guku Nairobi, o aciari ake mari na mwihoko wa kuona mbeca macoke India. Ndamwona gitanda-ini ndangihota gukira, ndangihota guthie, ngaigua kihata muciari. Na alikuwa ananiambia daddy, vile mimi hard working na ile bidii naona unafanya sitakuaibisha. Ungienda guteithia Teresia Jerry, ugutuma uteithio waku kuri paybill number 84623. Ningĩ no utume uteithio waku kuri namba cia thimu 7773639 kana 721300518. Rokudanagia tumae onake ni agakundio tumae, na nĩ njũĩ kwĩna andũ Ngai arathimĩte na mbeca nyingĩ makiri na mamilioni, no mũndũ ũmwe ũngĩhinga ritho tu oige family ĩyo ndĩkũnyamarĩka rĩngĩ, family ĩyo ndĩkũgiĩka rĩngĩ, twĩna mbia bengi. Mumahurire na mbeo ya thimu mwananirie nao, muteithie mũirĩtu ũcio ateithĩke, nake atũrĩ akiugaga ateithirwo nĩ mũndũ wa wendi mwega, na ndamenyire no wandeithirie, nake kiugo kĩu gĩtũrekwaragĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku na gĩtũrekiarĩrĩrie nginya family yaku. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ Kĩgoco Live, ithuĩ tũinaga tũgeka maũndũ marĩa marabatara kũhutia Wanjikũ, maũndũ marĩa marabatara kũhutia community, nĩ tondũ wĩ hau, nĩ tondũ witũ, na nĩ tũkwendete we, nĩ tondũ wa gũtwĩroragĩra, na nĩ
kwendete muno society tumihutĩtie nĩ tuiguaga wega muno na ndũgakĩriganĩrwo ciringi 100 rĩa 50 cirio haha ithaa rĩrĩ ndiheanĩte mbeca na no ngũheana ciringi 100 rĩa 50 gwĩ paybill number ya 507090 ũguo ũteng'ere ndagĩka icio itigarĩte 30 ndungata ĩno ya Ngai ngĩmĩnengererie ĩkorwo ĩkĩhunjia ndagĩka icio nayo ũkorwo ũrĩ ũmwe harĩa ũkorwo computer ikiharĩria gũikĩria ciringi 100 rĩa 50 paybill number 507090 account ni K utume 99 ni nani nguhe 150 na bonus ya ciringi 10 kuri andu igana kuri andu 5 kuri andu 10 ithaa rĩrĩ andu 10 ithaa rĩrĩ na ithaa rĩu rĩngĩ no nguheanĩte mbeca teng'era wĩke ũguo ni nani Martin wa Janet gwĩkirie mbeca fari he mũndũ ranjĩra Martin wa Janet ni ndĩrenda gwĩkĩra rũgambi rwĩtagwo maguta me mũciĩ rwa Martin wa Janet rũrũ rwa rainire na no gwĩka nĩ tondũ maguta megwakue Daudi athurirwe rũru-inĩ nake Ngai agĩtua mũthamaki ononekete eka mwana kena kĩnyatha Ngai agĩgatua mũthamaki ona gwaku Ngai no arute mũthamaki ona no ũtuĩke mũthamaki nĩ tondũ maguta wĩnamo Ngai nĩ agũitĩrĩirie wenda rwĩmbo rũrũ ruinage thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811 335# reke mwerekera wakwa kwonererie tũcokererie na kiugo kĩa Ngai. Maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire onawe no one koriganĩire onawe no one koriganĩirwo onawe no one kaĩ ũtarĩ na kĩene no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ na nĩ njĩtagwo Martin wa Janet thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811 335# rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina ũkũhihinya *811 335# arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Haya na ndakwira we urenda kamugunda we uroria ungiruta ku kamugunda kega ungiaka we uroria niku ungithie wake wikarage na family yaku gwire Farmhold Venture Limited mena mugunda ohacagana kuma hake no ikurukitio guo nginya haria makutano mugunda uyu wi handu barabara-ini marawita Fortune Gardens na mugunda ni mwega muno to no kilomita 2 kuma makutano no kilomita 1 tu kuma Keno Marua ani handu hega muno ungiaka uikarage na family to kwina aikari maraikara kuo no munyitane mwigitage kundi mwake mukawa ona no munyitane mwitage kundi mwike ore wothe ungienda mugunda no hande bebe no hande thukuma no hande kiria giothe wiriragirie ni tondu ni kundu nginya ungireithia mugunda mara weri na ciringi 450 muthenya wa rucio ni magathi kuonia andu na ni 50 by 100 magakwira kwi mai kwina thukuru na kwina thitima riu mugunda uyu to ni magathi kuonia andu rucio ri ndumahurire na beno ya thimu mena no wende gwikinya wirorere mugunda uyu namba yo yakiriyo 0704000333 namba ĩno ya Farmhold Venture Limited ndumahurire thaa ici umene no wende kamugunda gaga ciringi 450 0704000333 umere nie ndaigwa Martin wa Janet akiuga kwina mugunda mwega na riu nikio ndamuhurira thimu Kameme TV muthigi wa rurigi yero murathima message ni nyingi aria meterie ndungata ya Ngai na aria marenda kurikaniria nao na ndungata ya ciothe ndatambura Ngai yero murathima maramwika maundu mega Pastor Bogua wa AC kura Fortify ranjira he kigo kiu githi na mbere Martin Reverend Maina wa OTC ka hapo mbaba Martin wa Kariobangi ACK ndugikario hau baba wito tuthikiririe kiugo giki kia Amunoni maundu maria mundu ucio ekire maundu maria ekire maundu ma magigi maundu maganu muno mundu wa uiru mundu wa guthukangia mundu wa kwananga mundu ragwika wega ukariha wega na uru mundu ucio ri tukianjia nguri andu aingi aria twinao daimono eo niyo ithiinie wao niyo maihurite na no kwiritu itumanangeiru ni kwendete andaki mundu ucio muonana nake agwika uria Amunoni ekire Tamaru thimu ndakoya brutik
ukarigwo nä kä weki agabrutiki uguo na munoni na hau nä ho ndera mwathani atä ndå kanareke tå gomane na andå aya na tondå ndagä citå nä nini må no rä ngwenda må ndå wa Ngai athomere tå thiä te tå rä kä tie tå thiä na ũgacokera Biblia nĩ cigana ĩni andũ makamenya arĩa mataima hamwe na ithuĩ Samueli-inĩ wa kerĩ 13 tũkũrutĩtie kamũhari ka mbere tũthiĩte ũguo rĩu tũkwanjĩrĩria mũhari wa 11 tũthome na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa amũtwarĩire hakuhĩ atĩ nĩguo arĩrĩ akĩmũnyita akĩmwĩra atĩrĩ ũka ngome nawe mwarĩ wa Awa nake akĩmũcokeria atĩrĩ aca mũrũ wa Awa tiga kũngwata kĩa hinya nĩgũkorwo ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩire gwĩkwo thĩinĩ wa Isiraeli ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe ngwĩrire matuaga nĩ gũkwenda makwendete na thĩinĩ wao maiyũirwo nĩ mbeũ ya gũkũnũha mbeũ ya gũkwananga mbeũ ya gũtũma ũthire na ũhuke Ngai witũ iyo ĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ Mwathani ndũkanetĩkĩre tũgomane nao menya wĩke ũndũ ta ũcio wa ũkĩĩgu na niĩ rĩ ingĩkĩhota gũcoka gũthiĩ atĩa nĩ thoni ona ho ha ũhoro waku rĩ ũgũtuĩka o ta mũndũ ũmwe wa andũ arĩa monagwo marĩ akĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na tondũ ũcio kaba warie na mũthamaki ndagũthaitha nĩ ũndũ ndengirania nawe no rĩrĩ Amunoni ndaigana kũigua uge wake no tondũ wa ũrĩa amũkĩririe hinya nĩ amũnyitire na hinya agĩkoma nake thutha wa ũguo Amunoni agĩcoka akĩmũthũũra gĩthũũro kĩnene mũno rũgamĩra hau andũ arĩa magũthũrĩte thutha wa gũkũnũha andũ arĩa magũthũrĩte thutha wa gũkwananga ũtũrĩtio marutĩire wĩra kwao no rĩa mũico ũrabutirwo na ũterĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũronire arehwo wĩra-inĩ rũcinĩ rwa tene na ũrerwo mũthĩ wĩra waku nĩ mũthiru mbere ĩyo nĩ kũrarĩ wendo nĩ kũrarĩ kũiguithania no thutha wa kũhũthĩka mũndũ ũcio ndarenda gũkuona rĩngĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩrĩa ndĩrera mwĩroreri wakwa hoyaga kũrĩ ũtukũ na mũthenya atĩ Mwathani ndũkanareke njonorwo nĩ arĩa metua nĩ manyendete haleluya maandĩko marauga agĩcoka akĩmũthũũra no harĩa hangĩ tũthomirie atĩrĩrĩ akĩgiĩka ona nginya akĩigue mũrũaru nĩ ũrĩa amwendete ũguo wendo wake warĩ wa makomanie wendo wake warĩ amũhũthĩre na ngwarĩrie we ũhũthĩraga arĩa angĩ mũthenya waku wa kũhũthĩrana rĩrĩa ũgakinya mũico kĩrĩa ũgacemania nakĩo nowe ũgakua tondũ mũndũ agethaga kĩrĩa ahandire haleluya mũndũ wa Ngai thoma nakuo gũthũũra kũu amũthũũrire gũkĩneneha mũno gũkĩra kwenda kũrĩa amwendete tathikĩrĩria nĩ kũrĩ andũ mwarĩ ndũgũ no thutha wa gũkũhũthĩra magĩgũthũũra o gũgũthũũra magĩkũmena o gũkũmena Ngai witũ agocwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ we ũraigua kiugo gĩkĩ arĩa othe magũthũũrire thutha wa gũkwananga arĩa othe magũthũũrire thutha wa gũkũhũthĩra onao mũthenya wao no ũrakĩa. Praise the name of the Lord. Amen. Amunoni akĩigua mũthũũra ndĩrarĩria mũndũ ũhũthĩkĩte ndĩrarĩria mũndũ wĩna maithori ngoro ndĩrarĩria mũndũ wagĩte kĩrĩgĩrĩro ndĩrarĩria mũndũ wagĩte mwĩhoko tondũ warora gĩtũmi gĩa kĩrĩro kĩrĩa ũrarĩrwo nĩ kũhũthĩka ũhũthĩkĩte tondũ ngoro-inĩ yaku arĩ genuine ngoro-inĩ yaku ndwarĩ na gatuma werutĩte na ũkehotha ũndũ ũcio wekaga wĩrutĩire kwĩhotha wehothaga wĩrutĩire no nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa warĩkirie kũhũthĩka arĩa makũhũthĩrire ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ bata nawe ona ũkĩhũra thimũ gũtirĩ woyaga
Praise the name of the Lord. Amen. Ngiona nĩ mũndũ rũme wahũthĩrirwo handũ akendia kaburoti gĩcagi magĩũka Nairobi akĩrwo nĩ Wairimũ nĩ ngwendete akĩrwo nĩ Akinyi nĩ ngwendete thutha wa gũthiũrũrũkio thutha wa kũribaribwo ũmũthĩ ũyũ akomaga tũthoko-inĩ hatingĩgĩa mũndũ ona ũngĩmũhe gakima ona kono kamũrara kũhũthĩka kũu ũhũthĩkĩte Ngai witũ aroigua tha kwanangĩka kũu wanangĩkĩte mũthenya waku wa kũrĩhĩrio nĩ Ngai nĩ ũroka tondũ Amunoni ndũgĩkoma ũtarĩ mũherithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thoma mũndũ wa Ngai. Nake Amunoni agĩkĩmwĩra atĩrĩ. Nake Amunoni akĩmwĩra atĩrĩ. Ũkĩra wehere haha. Ũkĩra wehere haha. Nake Tamaru akĩmwĩra atĩrĩ. Ndathikĩrĩria. Ũkĩra wehere haha no nĩwe ũkũmũnyitĩte guoko na akarega nake. Nĩ kũrĩ andũ manatũkungĩria wara angĩ nĩ biacara-inĩ matũingĩririe tũkĩoya kĩndũ tweigĩire tũgĩikia wĩra-inĩ ũcio wĩra ũcio watherema makĩehera na magĩtũingata ũmũthĩ ũtũtũra twĩriraga ndũrĩ handũ ũngĩteng'era ndũrĩ mũndũ ũngĩkaĩra tondũ kĩrĩa warĩ nakĩo nĩ gĩatonyereire ũngĩona ndetie mbũri gĩcagi ũndĩ ona ahũrĩire baba wake mwĩra mũthee hena ndiru nyonekanu baba wa gĩkomba rũni na mũgũnda wa gĩcagi wa kahũa-inĩ rũni rũu nĩ rwaremire kũrĩhĩka tondũ andũ arĩa magũkungĩirie wara nĩ marĩkirie gũkũhũthĩra no nĩ atĩrĩrĩ marĩkia gũkũhũthĩra magĩkũrutũrũra mũndũ wothe ũrutũrũrĩtwo kĩmatharaũ mũndũ wothe ũhũthĩkĩte kĩmatharaũ mũndũ wothe wanangĩkĩte ũtukũ wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana na kũrĩa ũrũgamĩte Ngai witũ aroigua kĩrĩro gĩaku na akũhure maithori. Ehe. Nake Tamaru akĩmwĩra atĩrĩ. Nake Tamaru akĩmwĩra atĩrĩ. Ũguo tiguo. Ũguo tiguo. Nĩ ũndũ ihĩtia rĩrĩ inene rĩa kũnyumia na nja nĩ rĩũru makĩria kũrĩ ũndũ ũcio ũngĩ wanjĩka. Tathikĩrĩria rĩu nĩ gwĩtetera arageria gwĩtetera akĩmũthaithaga tiga kũnyingata nĩ ũthaithanĩte mũno nĩ andũ arĩa metuaga nĩ makwendete nĩ andũ arĩa makwanangĩte nĩ andũ arĩa magũthũkĩirie mũtũrĩre tondũ nĩ ũroraga ũguo kona ca harĩa ndũgamĩire ũmũthĩ tiho ingĩrĩ harĩa makinya makwa marũgamĩte tiho ingĩrũgamĩte nĩ ũcũthagĩrĩrio kona ca tiga nĩ ng'ania ndingĩrĩ haha maandĩko marauga atĩrĩrĩ Tamaru arĩ mũirĩtu gathirange ũguo mũmũnũhi arĩ we Amunoni nĩamũthũkĩria maica make mothe we wanangĩirwo maũndũ maku we wanangĩirwo mũtũrĩre waku we ũteangĩirwo mahinda maku nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũcokanagĩrĩria kĩrĩa gĩothe kĩhurunjũkĩte. Praise the name of the Lord. Amen. Ũcokanagĩrĩria kĩrĩa gĩothe kĩanangĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ũrutũrũrĩtwo thutha wa kũhũthĩka ũcio nĩ mũndũ ũkũrutũrũrĩte Ngai witũ ndakũrutũrũrĩte Ngai witũ arĩ ona bata nawe. Nake agĩgĩta ndungata yake ĩrĩa yamũtungatagĩra. Ndathikĩrĩria rĩu ona nĩ amũtũmanĩra agĩta ndungata yake akĩmĩra atĩrĩ ruta mũndũ wa nja ũyũ na nja rĩu. Ruta mũndũ ũyũ rĩu nĩ atuĩka mũndũ wa nja marĩtwa marĩa ũbatithĩtio thutha wa kwanangwo marĩtwa marĩa ũbatithĩtio thutha wa kũnũhwo wĩra ũretagwo switi ũretagwo mbĩ ũretagwo atĩa rĩu wĩtagwo Wanjirũ kĩrĩa kĩirũ marĩtwa mau nĩmo mandĩkĩtwo Ngai witũ agocwo mũno tondũ mawĩna twana tũtatũ na tuothe twarorwo wega nĩ twa kabira ngũrani na warĩ othe magũciarithĩtie metuĩte nĩ gũkwenda makwendete no nĩ gũkũhũthĩra makũhũthagĩra rũgama wega na wĩhoke Ngai tokorwo mwagatuĩka njanji. Hallelujah. Tokorwo agatuĩka mũndũ wĩ igweta tondũ nĩ kũrutũrũrwo
ũrarutororwo no wega-inĩ wa Ngai ndũrutororĩtwo. Ruta mũndũ wanja ũyũ nanja rĩu anjeherere ucoke uhinge mũrango wega na thutha wake. Oi. Makũhingĩrĩrio nĩ ũhingĩrĩirio. Ũgeretie gũthaithana nginya gũtũmanĩra mũndũ ũcio ũramũthaitha ta mwana. Thiĩ ũmwĩre tu kĩrĩa ahĩtĩtie nĩ ngũhera. Ũherete mahĩtia nginya matarĩ maku. Ndiĩ kama ati nĩ ũrĩ wahera mahĩtia matarĩ maku. Torogoco mũno. He andũ ndandĩkĩtwo wĩra wa ng'ombe na mũthenya ũmwe ciaga kũruta iria. Ngĩrwo nĩ ngũbutwo. Thaithage mwene. Thaithage mwene ngĩmwĩra rũciũ nĩ ikaruta nĩ ta ndĩ ng'ombe onani. Nĩ ta njũĩ nĩ ikaruta. Ti kwenda tondũ nĩ kũrutororwo. Ndĩrona nĩ kũrutororwo. Nĩ kũhingĩrĩrio. Ndĩrona nĩ kũhingĩrĩrio. We ũrona tũhingĩrĩirio. Ngai ndakũhingĩrĩirie. Mũrango ũmwe wahingwo Ngai ahingũraga ũcio ũngĩ. Na arĩa magwĩkĩte ũru mangĩaga kwĩrira gĩkuũ kĩao kĩnjĩra. Nake mũirĩtu ũcio ehumbĩte nguo ya rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Tathikĩrĩria. Nĩ waũrĩtwo nginya nguo yaku ya gĩtĩo tondũ mũirĩtu gathirange Mũisiraeli he nguo ĩrĩa ekĩraga. Na no njũrie ũndũ ũcio ũcokio nĩ thirikari ya Kenya. Mũirĩtu wothe gathirange acorerio nguo ĩrĩa arĩkĩraga. Tũgakĩmũmenyaga. Agĩthiĩ na bara. Tũkamenyaga ũcio nĩ wa rwĩnũ nĩ gathirange. Nguo wekĩrĩte. Rĩrĩa ahutio nĩ mũndũ. Na rĩrĩa anangwo nĩ Amunoni. Ngai witũ agocwo mũno. Nake mũirĩtu ũcio ehumbĩte nguo ya rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Ehumbĩte nguo ya rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Nĩgũkorwo nguo ta icio nĩcio ciahumbagwo nĩ airĩtu. Nĩgũkorwo nguo ta icio nĩcio ciahumbagwo nĩ airĩtu. A mũthamaki arĩa makoragwo marĩ airĩtu gathirange. A mũthamaki arĩa makoragwo marĩ airĩtu gathirange. Ndungata ĩyo yake ĩgĩkĩmũruta na nja. Tathikĩrĩria. Ndungata ĩyo yake ĩgĩkĩmũruta na nja. Ĩgĩcoka ĩkĩhinga mũrango wega na thutha wake. Ĩgĩcoka ĩkĩhinga mũrango wega. Ndĩrenda wone akĩrutwo agĩtindĩkwo akĩrutũrũragwo. No nĩ waregwo kungĩirio mbere. Nĩ tondũ nĩ ekuonekaga e mũthaka. We ũrutũrũrĩtwo thutha wa kũhũthĩka. Ndũtige kwĩnyarara. Ndũtige kwĩmena. Ũkĩrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake Tamaru agĩkĩitĩrĩria mũhu mũtwe. Agĩkĩitĩrĩria mũhu mũtwe. Ona agĩtembũranga nguo yake ĩyo yarĩ ya rangi wa mĩthemba mĩingĩ. We wĩitĩrĩirie mũhu mũtwe. We ũtembũrangĩte mwĩhoko waku. We ũtembũrangĩte kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku. We ũraigua nĩ ũkinyĩte mũthia. Ũraigua ndũngĩhota gwĩtiria thoni. Ndũngĩhota gwĩtiria rũmena. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgiragia mũndũ gĩconoko. Na akamwĩkĩra nguo ĩngĩ. Agĩcoka akĩigĩrĩra guoko mũtwe. Agĩthiĩra. Karora Martin. Tui kana ũngĩgacemania na mũirĩtu. Eigĩrĩire guoko mũtwe akahorokania haha. Mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio nĩ mũnyarire. Hallelujah. Na nĩ kwamba gũtembũranga nguo yake. Tondũ oima mũirĩtu gathirange agĩũka. No akĩinũka. Oke kĩndũ gĩtarĩ kĩene. We wathire wĩra. Ũkĩinũka we mũtunya indo ciaku. Wathire ithũkũmĩro ũgĩũka ũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Moko maku nĩ ũmaigĩrĩire mũtwe. Ndoka gũkwĩra tiga kũmaka tondũ wĩ muoyo. Agĩgĩthiĩ na njĩra akĩrĩraga anĩrĩire. Agĩgĩthiĩ na njĩra akĩrĩraga anĩrĩire. We ũthiĩte na njĩra ũkĩanagĩrĩra. We ũrathiĩ ũkĩrĩraga ũkiugaga mbu nĩ maũndũ marĩa wĩkĩtwo. Nĩ ruo rũrĩa ũtũngĩtio. Nĩ thoni ikumĩte na thutha. Mũciĩ kwanyu no gĩconoko tondũ aciari aku marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nawe. Nĩ ũrĩa wekire ũhiki mũnene itũũra. No thoni ũgĩũkwo na mũgĩkena mũno na mami wanyu gũgĩtuĩka rĩu gũtirĩ gwekwo ũhiki ũngĩ ta ũcio. No rĩu nĩ ũcokete riko-inĩ. Ngoro yaku ĩinamĩte. Wĩigĩrĩire moko mũtwe tondũ nĩ kũhũma ũhũmĩte. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũhũmũraga mũndũ. Ngai arokũhũmũra. Nake Absalom
nake Absalom mũrũ wa nyina akĩmũria atĩrĩ anga uma na mũrũ wa thoguo Amunoni. Ndathikĩrĩria ngwĩre Martin, nĩ kũrĩ mathĩna ũtarabatara kwĩra andũ nĩ ũcemanĩtie namo. Absalomu kuona Tamaru atembũrangĩte nguo akĩmenya ũyũ nĩ mũnũhe, ũyũ nĩ mũnyite, ũyũ nĩ mwanake, ũyũ harĩ ũndũ ekĩtwo, ũyũ harĩ ũndũ ekĩtwo. Thĩna ũrĩa ũgereire ndũrabatara kwĩra andũ tondũ nĩ maũĩ. Kũnyarirwo nyarirĩtwo nĩ ũcio mũtumia nĩ tũĩ, tũrona tiga gwĩkirithia. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũĩ ũratua wĩ mbia no ũrageria kũiganania na ithuĩ, ndũrĩ kĩndũ wĩ nakĩo, nĩ ũhũthĩkĩte ũgathira. Nĩ tũĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ. Absalomu akiuga atĩa? No rĩrĩ wĩkirĩre mwarĩ wa Aya, ndoka gũkwĩra wĩkirĩre we, ũcio nĩ mũrũ wa thoguo. Tiga kũigua ũru ngoro nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio Tamaru agĩgĩtũũra kwa mũrũ wa nyina Absalomu mũciĩ. Ũrabatara mũndũ wa gũkũũmĩrĩria, ũrabatara mũndũ wa gũgwĩkĩra hinya, ũrabatara mũndũ wa gũkwĩra no ũmũthĩ ũritũhĩirwo, no ũmũthĩ ũrakombora, no ũmũthĩ wĩra wĩthĩ, no ũmũthĩ ngari ĩtahĩtwo, no ũmũthĩ ũtagĩte kana, no ũmũthĩ nyũmba ĩkanyĩrĩtwo, no ũmũthĩ ũrabutirwo. Rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. My God. No rĩrĩ mũthamaki aigua ũhoro wa maũndũ macio mothe agĩtũkũyana mũno. Nake Absalomu ndaigana gũcoka kwaria na Amunoni ũndũ ona ũrĩkũ mwega kana mũũru. Absalomu akĩmenya ũndũ ũmwe, gĩko kĩrĩa wĩkĩte mwarĩ wa maitũ gũtirĩ ũndũ ngaria nawe, no nĩ atĩrĩrĩ cuma yaku ĩ riko. Arĩ othe mwana tũnũha tegai matũ tũmwĩre cuma yanyu ĩ riko nĩ harĩrĩirio nĩ Ngai. Riko cuma. Nĩ gũkorwo Absalomu nĩ athũrire Amunoni o kũmũthũra biũ nĩ ũndũ wa kũgwata mwarĩ wa nyina Tamaru. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mĩaka ĩrĩ mĩgima yathira, Absalomu agĩkorwo akĩmũrithia ng'ondu ciake guoya. Tarũgama ngwĩre, gũtiramakania gweterera ihinda rĩigana thutha wa mĩnyamaro yaku. Gũtiramakania ũgweterera ihinda rĩigana thutha wa gũtang'ũrwo wĩra-inĩ. Gũtiramakania ũgweterera ihinda rĩigana atĩa thutha wa kĩhiko gĩaku kũmomoka, thutha wa ũtungata waku gũkinya mũico. No nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩa gweterera rĩakinya. Mũndũ nĩ kũgĩa gĩana kĩrĩa etereire. Mũtumia mahinda make ma kũrũmwo makinya, aingĩraga mataneti akaimana kĩrĩa gĩgũtũmaga arũmwo, kĩrĩa gĩatũmire ogerere ruo, kĩrĩa gĩatũmire ogerere mĩnyamaro, kĩrĩa gĩatũmire ogerere mĩtangĩko. Ngai witũ no egũtũma ũkĩnyite, nake no nginya akũrĩhĩrie tondũ nĩ arĩagĩria arĩa mamwendete. O kũu Baali Hazoru kũrĩa gwakuhanĩrĩirie na Efiraimu, nake Absalomu agĩtĩra ariũ a mũthamaki othe gĩathĩ. Absalomu agĩthiĩ he mũthamaki akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ niĩ ndungata yaku ndĩramũrithia ng'ondu ciakwa guoya. Ndagũthaitha mũthamaki ũyũ ũke tũthiĩ nawe niĩ ndungata yaku mũrĩ na ndungata iria ingĩ ciaku tũtwarane na inyuĩ. Nake mũthamaki akĩra Absalomu atĩrĩ, aca mũrũ wakwa, tũtigũthiĩ ithuothe nĩgetha hihi tũtigagũtitikithie mũrigo mũritũ. Nake akĩmũhatĩrĩria no ndetĩkĩrire gũthiĩ tiga o kũrathima amũrathimire. Hĩndĩ ĩyo Absalomu agĩkiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, ndagũthaitha ũreke Amunoni mũrũ wa baba atwarane na ithuĩ. Nake mũthamaki agĩkĩmũria atĩrĩ, egũgĩtwarana na inyuĩ nĩ ũndũ kĩ? Absalomu akĩmũhatĩrĩria mũno o nginya akĩreka Amunoni ona ariũ othe a mũthamaki matwarane nake. Nake Absalomu agĩatha ndungata ciake. Thikĩrĩria rĩu ngwĩre, ciĩra atĩrĩ, thikĩrĩria rĩu ngwĩre, nĩ wanjĩkire ũru mũno,
no kiona kawageire munyaka wandurumire muno tondu ihinda ni riathie muno na gutire giko giekekire ni wanyiteirwo mwana kia hinya no ria wakunyiteire hinya muingi muno ungimutwara borithi aimaga rucini ni ekuiga jaji mendugu na cibo ni ekuiga wakiri ni ekuiga wakiri ni ekuiga aria maigagwo no ni atiriri ni kuri wakiri utarihagwo wa iguru makai ebitorogoco muno amen Amunoni akirekererio ni Daudi mathina Absalom. Hallelujah. Amen. Nake Absalom akimenya we tondu ni wekire tamaru oru mwale wa maito ni ida ria kugwekwo mauru aria mwana tweka mauru mwihariria ikunywira kageri karia mwatugereire. Fara agiciira atiri Farai mumenye wega hindi ria ngoro ya Amunoni irikorwo ikenete muno ni undu wa ndibei inyuĩ thũ citũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkorwo mũkenete mũno na kwĩgangara na kwĩganaga nĩ ũrĩa mwatwĩkire ũru mũthenya ũcio mũgakorwo mũkenete macakaya manyu magakorwo magĩbangwo atĩa akĩmwĩra atĩa na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ ndĩrĩmwĩra atĩrĩ hũrai Amunoni hĩndĩ ĩyo mũgakĩmũraga na mũtigetigĩre githĩ ti niĩ ndakĩmwatha mwĩke ũguo ũmĩrĩriai mũno na mũgĩe na ũcamba nacio ndungata cia Absalomu igĩgĩka Amunoni o taguo Absalomu aciathĩte hĩndĩ ĩyo ariũ a mũthamaki othe makĩarahũka nao othe mundu o mundu akihaica nyumba yake akiura ni oguo we Amunoni gikuo giaku ni gikinyu thũ citũ mũtangĩrirĩra Ngai mũrĩ athiru Ngai amũrathime na mwĩke wega igue ma amen mũico Amunoni ni akuire ni kũrĩ Ngai ũrĩhageria thũ yaku no ĩrĩkua oh yes gũtiramakania nĩ mĩaka igana ĩgũtũra gũtiramakania ekugacira ihinda rigana atia niguo kiugo no kiria njugire Ngai akareka mundu mwanganu athie uguo afuirie oh yes amwiroreire in Jesus name Amunoni thutha wa gwika mwari wa nyina oru na mwari wa nyina okite kumuteithia niguo okite kumurugira murwaru akimwonoha akimwika giko kiuru ihinda riake ni riakinyire na rio ni wari twarikia kuigua niguo atĩrĩa rĩkorwo agĩkena rĩrĩa rĩkorwo na arata ake rĩrĩa rĩnyua divei rĩrĩa rĩkorwo mbeca iria watutunyire rĩrĩa wakorwo ũgĩcikenerera hĩndĩ ĩyo nĩguo woi mwathani arotũma thũ yaku oh yes o hĩndĩ yakena Ngai ndareka thũ yaku ĩkue ndakaru Ngai no akerĩhĩria ndekuaga ndakaru Ngai no akakũrĩhĩria amen thank you ndungata ya Ngai amina ciugo ciaku nĩ itwakaga na ndũrĩ hĩndĩ ũkaga gũkũ kaga gũtũtiga ngoro citũ ci hũnu amen na nĩ ũtigaga andũ a marĩ akenu na nĩ ũtigaga andũ a marĩ arathime amina tũkĩmahe namba yaku ya thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na kũhoya amen namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 247 136 nĩ kwenda ndinona my director gwikira haryo kiheana namba meheane 0720 247 136 micokere ringi 0720 247 136 kanitha no haria ngego na muthenya uria tũratwetereire rĩu nĩ mũkinyu wa kũhingũra kĩgongona kĩu na ndĩronire gĩgĩthaka gũthakara nĩ Ngai arokũrathima mweri 29 mweri wa 10 haya na wako kwĩ mũthenya wa Jumamothi nĩguo tũrahingũra officially wow na nĩ igongona maita merĩ tũhingũre hekaru ĩyo na gũitĩrĩrio maguta nĩgetha ngĩthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya Reverend nĩ tondũ watungatĩri aya makĩrĩ thutha wakwa nao makĩhote kwambarara ũguo igongona nĩ inene nĩ igongona inene piũ mweri 29 mweri wa 10 wow na nĩ njũĩ Martin na timu yothe ya kĩgoco tũgoka kũu tũ celebrate tũgocere Ngai kũndũ twambararie rĩtwa rĩa Jehova amen tũmũnenge irio ciake amen na warata yaku makwendete nĩguo nĩgũikara ngĩkũrehaga haha amen nĩgetha wikare ũkĩmaririkanagia na merere kanitha na rĩu tũcoke thome kana hingie biacara ihaha ũhoe tumagare kanitha wĩ harĩa wĩ Kiambu ũngĩũria handũ hetagwo Indian Bazaar kana mũrĩ mũkuo hĩndĩ hau nĩho tũrĩ no kanitha ũrĩa mwerũ mũno ũcio twakorwo tũkĩhingũra mweri 29 mweri wa 10
umite na banana kana na Limuru kana na Kiambu ukite ogerete bara ya banana guthie Kiambu kana Kiambu guthie banana uria handu hetagwo Ngego stage yo ne njeru muno iretwo stage ya kanisani. Wow. Wauga wigiro kanisani kana ona oka wina ngari yaku ni twakwo tuitite coka ni ugoko tukore hau wone uria Ngai angika. Amen. Amen. Namba rigi namba ni 0720 247 136. Rege tokwa hiye mundu ngenda ukigura gite kimwe mati. Yona ni ndiraigire ni kuruga ici kwaja 10. Ni uratwirite 10. Timu yako yoka ikarira njeru. Amen. Thini wa ritwa ria Jesu. Iria cia rendi. Amen. Ngai ni ekuhe bia. Ngai ni egukuhe. Kurehere ite icio 10 iria cia rendi. Ikwenda kurehe cia plastic. Aca. Ngurehe cia rendi. Amen. Iria cia gorogoro. Neguo. Ni tondu wanoka hoka turathima. Amen. Twita timu na ithu tukarehe ite 10. Neguo. Amen. Nicio tugaikaria muthenya ucio. In Jesus name. Ugu mundu ngenda kugura gitio nake, mundu ngenda gu support ndungata ya Ngai namba neyo. Amen. Thini wa tabariri no ya kigoco. Amina. Nigetha tuhoere nguririkanie ate Farmhood Venture Limited ni maimana mugunda kuria Sagana na mugundo uri oho na nituma na manager wao na tutariria mugundo uria wi mwega maraita Fortune Gardens na mugundo no kilomita 2 kuma Makutano na oho no kilomita 1 kuma Keno na magakwira mugundo uyu ni 50 by 100 marawendi na shiringi 450 rucuru rurakia ni kurathio kuonio andu na no kumahurira namba eno ya thimu tondu me haria ruiru Dr. Plaza waranirie nao namba ni no huthu muno ya 0704 namba yo thini wa screen ni yaku umere ni ukwenda kamugunda gaka uthi wionere wega mari haria ruiru Dr. Plaza na kuria Thika mena wabici namba ya oro ringi ni 0704 waranirie nao maundu ma gukoro mari mega na wigire kamugunda kega ga shiringi 450 riu ni nguheana ga shiringi 100 shiringi 100 ria 50 ni nguheanaga na ni gwenda gwethana na muhotani wa shiringi 100 no getha tumagare kwi baby number ya 507090 muhotani ucio icon yarikitie kwamukira mbeca ciake no wega confirm ni getha tukorwo tukiumagara ni getha tukorwo tukiuma tore na muhotani muthenya wa Sunday etago Irene Nyawira ucio niwe warikie kwamukira mbeca shiringi fari thini wa thimu-ini yake shiringi 150 na Irene aikorwo mitambo-ini kana erera-ini thini wa thimu-ini twaranirie nake. Irene. Yes. We mwega Irene? Ndi kwega muno. Kitagwo Martin wa Janet. We mwena uriku? Ndi mwena wa Gatundu. Guku ni gwa Kameme TV. Ni hari undu weka tugithi na mbere na kugoca na kiugo kira tukuheago ni muhunjia. Hari undu weka haha? Ni ndandika kiria ni ndasoma shiringi 99 we kiugo kei. Kwe Biblia 50:17-19. Riu we niwe muhotani witu wa muico wa shiringi 150 na nikio ndakuhurira. Thank kwe Ngai Kameme ture. Mbeca twakunengera na ngoro theru. Na cirogutheremia. Amen. No thina mbere na kwiroragira Kameme TV no mere mbeca ni ciama ni wahurire Martin wa Janet. Mane ciama mathi na mbere na guthaka ni ciama thengio. Ngai ndagikurathime. Ona etagwo na tuko mwega Kameme ture. Asante. Saka. Thank you. Ndungata ya Ngai ihinda riri ni gukunengereria microphone oro ringi. Neguo. Utware mbere ya Ngai na ihoya. Amen. Nigetha Amunoni neguo uria werekeire kunina andu. Amina. Uria wetwite arata. Andu aya wiki no yothe na tugithi weekend neguo andu matigatungane nake muiritu ria watungani na Amunoni muciari ugitungana na mucie ugiuka Amunoni akiingira kuo agithukagia ciana ciake tukumuharagania na ihoya riri ukuhoya na mundu wetikie na ere mwathani Amunoni uria waingirire muturire-ini wakwa umuthe ciugo cikwario ni ehera na nitwamuraga. Amina. Hoya. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho na twagutia muno ni tondu wa wega waku na utugi waku. Thengio ni tondu wa mahinda mau watuhe kuma riria tabarĩra no yambĩrĩirie mwathani ni tuonete guoko gwaku Jehova. Ngai the witũ wa matu-inĩ ni twaigua kiugo gĩaku mwathani. Ni njũĩ gatagati-inĩ gaitũ ona andũ arĩa othe maigua kiugo gĩaku mwathani ni kũrĩ andũ mĩtũrĩre yao yathũkangirio, ciana ciao ikianangwo, family igithira mwathani, mawĩra mao makĩũnũhwo, andũ marĩ na kĩrĩgĩrĩro, andũ marĩ na mwĩhoko Jehova. Ngai wakwa magĩturũrĩrwo nĩ mũtũrĩre mwathani mwega. Amunoni ũcio wehandire gatagati-inĩ ka maũndũ mao. Ngai the witũ wa matu-inĩ nĩ twahoya
Jehova we uturaga tene na tene omunake omwagithie hinya na wandu akuo maririkane umarugamie umahande ringi thiini wa ritwa ria Jesu na waria mabangeirwo mauru magabangirwo kunuhwo magabangirwo muthiro mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twaregana na maũndũ mau na roho ũcio wa Amunoni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndarigicĩria andũ aya na thakame theru mũno, thakame ya gatũrũme. Ona bũrũri wa Kenya twaurigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrũgamie, tũhande, tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mũtumia wĩ haha, muthuri, mwanake, muiretu mwathani, othe ona ciana citũ, aciari aitũ na arĩa tũciaranĩirwo twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Tũtigithũkanie na roho wa Amunoni wa gũtwananga, wa gũtũnũha tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mũthamaki mũtheru twaiga moko-inĩ maku. We wĩ Ngai wama, we wĩ Ngai ũtũraga agu na agu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona kambuni ĩno yothe ya Media Max twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Ona Martin na timu ĩno Ngai wakwa tũro mahithĩte matikanonwo nĩ Amunoni. Ona ndungata ciaku iria ikũhunjagia na manaroho tũro mahithĩte Mwathani. Naguo ũtugi waku ndũkanathenge kũrĩ we. Tũmenyerere tũkĩinũka ũtwarane na ithuĩ o ta ũrĩa tumire mĩciĩ-inĩ itũ, twahoya ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Ũtũmenyerere na tũngĩkonana rĩngĩ no tũgacokia ngatho na tuge nĩ wega. Arĩa othe matũthikĩria marĩ Facebook Mwathani na arĩa maima TV-inĩ ciao o arĩa othe mũndũ arĩ mũrathime no mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa itheru mũno rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia na twacokia. Thank you Pastor Kiongo. Asante sana. Thank you director wa Kengei Live Sami Potop. Urajira mundu gwitwo Ibu ndanona mbia ni akona hindi wengi. Thank you. Na megũtũroragĩra na Pastor Ben Kengei. Na nĩ marathimwo nĩ kiugo kĩu. Arĩa megũtũroragĩra Ngai ro mũrathima twamũkĩra message nyingĩ mũno. Kwa heri ya kuna my director ũgwĩtwo Karanja, my producer ũgwĩtwo Jose, arĩa othe matũma wĩra ũyũ kinyanĩre, ona cameraman na mũndũ wothe watũma wĩra ũyũ ũgacĩrĩrwo wagacĩra. Inyuothe muma hau igũrũ mũgũtũmaga wĩra ũthi na mbere nĩgetha na kũu guo nja andũ maiguo mekũiguaga wega. Wega wa Ngai ũraikara na inyuĩ. Wega wa Ngai ũmũtongorie o rĩrĩ tũkonana mũthenya wa Sunday. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahora twetĩkia. Amen. Guga my director ikira rwĩmbo rwetwo skiza ĩyo ya rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ. Tumagare ũguo nĩgetha mũndũ ũkwenda gwĩkĩra skiza ĩyo ekĩre atĩ maguta me mũciĩ we nĩwe metereire ũkũhinya *81 on *335 hash. Kwa heri ya kuonana, tuonane mũthenya wa Sunday. Shalom, shalom. Maguta me mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo, nĩamu maguta me mũciĩ. O ta Daudi rĩrĩa arĩ rũũru-inĩ nĩ ariganĩire, onawe no woneka ũriganĩire, onawe no woneka ũriganĩirwo, onawe no woneka ũtarĩ na kĩene, no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ, na nĩ njĩtagwo Martin wa Janeti. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811 *335 hash. Rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina. Ũkũhihinya *811 *335 hash. Arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire, ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you.